Nene wa mbirarũ General Francis Ogolla na kiria kirahanĩkire muthi wa ira kugerera mutino wa ndege ya mbirarũ mwena wa Kaben muhaka-ini wa kaunti cia Elgeyo Marakwet na Pokot ya ithũĩro. Atongoria ngũrani no mathiĩte na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia kũmũcakaya mũnene ũyũ wa mbirarũ. One thing General Ogolla was a unifier. He was what Matthew 5:9 says. Kugerera ndũmĩrĩri yake mũtongoria wa mwaho wa Azimio la Umoja Raila Odinga nĩamũtarĩirie ta mũtongoria ũrendete kwĩnyihia hamwe na kũgayana ũũgĩ wake na arĩa marĩ rungu rwake. Raila nĩaugĩte atĩ rĩrĩ ti gũthatu kũrĩ bũrũri wa Kenya, no ĩndĩ nĩ kũrĩ thĩ yothe, kuona ararĩ mũtongoria ũrarĩ mũhĩgĩrĩru wĩra-inĩ wake hamwe na ũkinyanĩru wa matua make. Oho atongoria a kĩama kĩa UDA mwena wa Nyanza nĩmaugĩte atĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩa moritie kamĩtĩ ya ũrũgamĩrĩri wa ithurano kĩama-inĩ gĩkĩ kwamba kũrũgamia ithurano ici nĩguo kwamba kũhe mweke gũcakaya gĩkuũ gĩkĩ. We are here to register the sadness we have as a nation, as a community, as a Luo nation, and as Kenya at large. The loss of great servicemen and the defense commander yesterday. We are calling off all party grassroots engagements that was supposed to kickstart today. Nĩmamũgathĩrĩirie na njĩra nene ta mũtongoria ũrendete andũ na njĩra nene makĩũria tabarĩra ya waki wa thukuru na ĩrĩa arambĩtie ĩkorwo ĩkĩrĩkĩrĩra arĩ ta njĩra ya kũmũhe gĩtĩo gĩkinyanĩru. On the president as a commander-in-chief and the entire armed forces that they should continue and commit to undertake these activities as part of the legacy of General Ogolla. No na kũrĩ ũguo Raila nĩathingatĩte thirikari gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru wa kũmenya kĩrĩa kĩracũngĩrĩire mũtino ũyũ. Ogolla atanyĩtwo gũkorwo agĩthikwo kwao mũciĩ mũthĩ wa kiumia, ũndũ ũrĩa nĩ kũringana na wendi wake wa gũthikwo gwa kahinda ka mathaa 72 gũkũ bũrũri ũgĩtiriha mũthĩ wa mbere wa gũcakaya gĩkuũ gĩake hamwe na mbirarũ ingĩ iria mararĩ hamwe mũtino-inĩ ũyũ. Hurũka ũhoro General Francis Ogolla. That just the day before we were discussing with him the future of this country, the safety of our people. Here again now, we are preparing to bury him. I think I just want on my behalf and that of my family to say, Mama, please take heart with your family. Difficult as things are, trust that God is in control. Na tũkĩrĩ o ciĩgiĩ gũcakaya mbirarũ ici nĩ atĩ itũũra rĩa Kĩrĩmũngĩ gũkũ nĩ kaunti ya Kirinyaga